Kĩharo-inĩ gĩa Kimarel kaunti-inĩ ya Baringo nĩkuo gũtabanĩirio igongona rĩa kũhumba thũmbĩ abithaa 200 a borithi cia mũhohio arĩa marĩkĩtie mathomo mao kaunti-inĩ ya Baringo makĩonania ũtaaramu na ũmenyo wao wa kũng'ethanĩra na itoi kuma kũrĩ kũrutania na gũcokania mĩcinga. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki agĩkinya igongona-inĩ rĩrĩ erĩire abithaa ya thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkĩrĩria ũthondeki wa uniform cia borithi cia mũhohio na wona mĩhang'o ĩno yarĩkĩrĩrio othe makũgunĩka na nguo o hamwe na iratũ. Lazima tuwapatie sare kamili ya kikosi cha maofisa wa polisi wa ziada pamoja na viatu ili muweze kufanya kazi yenu kwa njia ambayo iko na heshima. Kindiki augĩte itemi-inĩ rĩa kũnyihĩria abithaa mũhohio mũrigo wa marĩhi ma thibitarĩ kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 7 mwaka ũyũ, abithaa othe a mũhohio nĩ magakorwo makĩandĩkithio rungu rwa ũtungata wa kandi cia NHIF marĩ hamwe na famĩlĩ ciao. From 1st of July this year, every National Police Service will be insured with a National Insurance, National Hospital Insurance Fund to make sure that you have a medical cover. When you are injured in the line of duty, you can be treated, but also we will also extend that cover to members of your families. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia gĩthomo, Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi mirioni 100 iria ikũhũthĩrwo gũthondeka thukuru ciothe iria ithũkangĩtio nĩ aici a mahiũ, kũrĩa o eranĩire kuongererwo kwa arimũ 100 kaunti-inĩ ya Baringo. Our officers from the Kenya Defence Forces will help us in the reconstruction. I am aware that money may not be enough given the level of damage in some of the schools. I have visited some of those places. We require a little more money. So we are working hard to be able to secure a further 100 million to bring the total to 200 million for the purpose of rehabilitating those schools. Icera-inĩ rĩrĩ Kindiki oho nĩ athiĩte gũthũrima harĩa mĩhang'o ya kũgacĩrithia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Baringo ĩkinyĩte, kũrĩa eranĩire atĩ thirikari ndĩkũgũagũa mbara-inĩ ya kũhĩtana na aici a mahiũ. We have made some good progress getting rid of bandits from the hideouts where they've been hiding. The Corcoran Hills, Araba Hills, Ngerecha Hills, Tandare Valley, all these places are now free from bandits. But we must make sure they don't return there again. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.